Kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkĩrĩire, ikundi makĩria ma 530 ikĩgunĩka. Harĩ namba ĩno, ikundi 109 ikĩgunĩka na macini cia ũkui ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia ũrĩmi iria nĩ cia mũigana wa mirioni 22.6. Nĩgetha handũ ha kũmahe thamaki matuĩke andũ a gwĩtegera thamaki na youth aitũ matige gũtuĩka atĩ nĩ marĩhoya mũndũ kĩndũ. Koguo nĩkĩo njĩkĩrĩte mbeca nyingĩ thĩinĩ wa budget. Equipment cia ũmũthĩ ciũthĩte mirioni 22 na ngiri 600 na cigũteithia ngurubu 109, 109 ngurubu 109, mirioni 22.6. Kũringana na minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nyandarua Stephen Njoroge, tabarĩra cia mbeũ njĩthĩ nĩ imwe cia iria ikoretwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩnene kũrĩa thingatithĩtie andũ ethĩ kũmba ikundi nĩguo magunĩke na mbeca ici. Youth aitũ onao ma take advantage, they take advantage nigetha mahote kũ realize potential ciao, talent icio menacio. Mĩthako rĩu ndĩratuĩka o mĩthako, mĩthako nĩ careers. Ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ Isaac Waithaka augĩte andũ ethĩ matikoretwo makĩũmba ikundi, akiuga mbeca cia thirikari irũmagĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho. Angĩkorwo andũ nĩ monaga 10 cia gũthiĩ raha ciao kana 100 cia gũthiĩ raha ciao rĩ, na ĩno nĩ project ĩrĩa ĩmarehagĩra income rĩ, nĩkĩ o matangĩhota gũ contribute, onongorwo nĩ 100 harĩ mweri, onongorwo nĩ 50 harĩ wiki? Kũrĩ nginya gĩkundi kĩega mũno kĩĩtaga Tano Kubwa, mambĩrĩirie na contribution ya ciringi 5 in a day. Rĩu kuonania andũ acio mena kaũndũ kamayunaitaga. Waithaka nĩ augĩte ũnyui wa njohi nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũhũrwo njeki nĩguo kũhukia ũnyui wa njohi mwena ũyũ. Etwo twĩna makĩria ya anake 20 mathiĩte irabu iria nene cia national, na nĩ kuonania ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno wĩkĩkĩte gũkũ Nyandarua County. No na kũrĩ o ũguo, ikundi imwe cia mbeũ njĩthĩ nĩ cionanĩtie mũhiano mwega wa atĩ andũ ethĩ no manyitane na mahote gwĩkũria kuma kũrĩ ũteithio wa thirikari ya kaunti. Hamwe atũteithie tũgathondeka gĩkundi, tũkaregister, to tarĩu ithuĩ tũgĩthiĩ gũ perform dance, no tũthiĩ tũheo handũ tũrathiĩ gũ perform na tũthiĩ na macini o ithuĩ tũkomborithie. Nĩ tondũ in the modern world ndũngĩhota gwĩka ũndũ without the computer skills, and so I'd say that yes, we are playing a big part and a big role in the society. Tabarĩra iria mbeũ njĩthĩ magunĩkĩte nacio nĩ hamwe na gũthoma kompiuta, macini cia gũthambia ngari, bikibiki, kũhũra njeki athaki a mũbira, kũhũra njeki anake arĩa marĩ ikundi-inĩ cia gũcanjamũra mũingĩ hamwe na mangĩ maingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.